Mwathani agocwo niki mwake boe koguo Mwathani agocwo Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ ndũgĩcemairwo hanini nĩgetha tũkĩhota kũinĩra Mwathani Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania
ya Jesu nyadira au mo tara faide inake moyo muero vire wa meya mo tara faide aware ekeira reude mokore mwadhani nemejete nakame iyo yaku noyoeke rayameya katika moto mbwelu vile wameya imola na faide aware ekeire reude mokore ona korode kyote mwadhani nyatiraga kinyawa gotsaranya oheya na gwoniwe vile wameya morara faide aware ekeira reude mokore ririaka kinya iguru unene-ine wa Jesu kainaga na gĩkeno kumbe ũrĩa wakwĩrĩire ire wamenya ũthara faide aware ekeire ambĩrĩria kwĩra mwambĩrĩria kũhoya Ngai ũmwĩre thirĩ waku wa mehia nĩ mũrĩhe hau mũtharabai-inĩ mũcokerie ngatho mwĩre nĩ mathirĩ maku mothe nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo nĩ thakame ya Jesu hau mũtharabai-inĩ nĩho twarehirwo thirĩ witũ wothe. Thank you Papa. Nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharabai-inĩ nĩ aware ekeire reude mokoreki.
orotweka wega mwathani mwega reke maguta makinyururuka iguru riake mwathani makinyururuke ohamwe kuri ithuĩ Ngai Mwene Hinya Wothe ona kuri uria munini muno Ngai Mwene Hinya Wothe kuri kinya ciana cia Sunday school Ngai Mwene Hinya Wothe nigetha kirathimo giaku gituike gia kugwata thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai Mwene Hinya Wothe program iria ciothe angikorwo enacio ni undu wa kanitha gutherema Ngai Mwene Hinya Wothe nicio turakomiti moko-ini maku mwathani nigetha program icio mwathani tuike ya success thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona muthenya wa umuthe mwathani tukira launch program ino Ngai Mwene Hinya Wothe ni turakuhothaitha ati mihomo ya roho waku Ngai wa kirikaniro iroho muka iguru ria program ino Ngai Mwene Hinya Wothe nigetha program ino ugie na hinya ituike ya kugwata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo naguo kanitha o Ngai wa kirikaniro thio na mbere githeremaga maundu maria urenda twike Ngai Mwene Hinya Wothe matuike ma gwikika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai Mwene Hinya Wothe na ni undu wa uria gututungatira muthenya wa umuthi ndungata yaku mwathani twamuneana moko-ini maku Evangelist Kibari Ngai Mwene Hinya Wothe akirugama gatagati-ini gaitu mwathani kurehe ndumiriri reke mwathani gwikuka kiugo giaku kigie na handu thiini wa ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai Mwene Hinya Wothe reke mwathani tutuike akwaga kuigua tu no tutuike agwika ta uria Ngai wa kirikaniro kiugo giaku gikuga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai Mwene Hinya Wothe bururi witu ni twaoneana moko-ini maku twaria thakame ya gaturume iguru ria bururi uyu ona ugi uria Ngai we mwenye uheanaga Ngai Mwene Hinya Wothe uhe leaders yaitu mwathani na nigetha bururi uyu Ngai wa kirikaniro uthii na mbere gikiro kiu kingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thank you Ngai Mwene Hinya Wothe ni undu wa mweri ucio urikitie guthira ni ututungatite ni utwikite wega kwi maundu maingi mwathani utwikiire mamwe ni maria turahoete mangi ona tutirahoete no ni undu wa wega waku Ngai wa kirikaniro uratwikira riu tondu ni tukuingira mweri uyu ungi Ngai Mwene Hinya Wothe twarathira mweri uyu na twawariria ati ni gukorwo wi mweri mwega ni gukorwo wi mweri wina thayo muingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mweri uyu ni tugutherema wira wa moko maitu Ngai wa kirikaniro ni gutuika wa kugwata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ithe witu ni undu wa ciana citu twauga ciana citu ni ndathime aciari aitu ni arathime kiria githoni giothe gitanitio hamwe na ithuĩ ni kirathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ithe witu ni twakwambararia na twagutia tugithi na mbere na service ino Ngai Mwene Hinya Wothe ni twahoya gukorwo kuo we gatagati-ini gaitu o wega-ini na utugi-ini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia amen.